Kuma obede ya wiyathi bururi wa Kenya ukoretwo na ndugu na bururi wa Ngeretha ndugu iria ikoretwo ikirumio ni ucenjania wa indo kugerera wonjoria. Our coffee is the subject of conversations at breakfast or other events here. One in every 2 cups of tea drunk in Britain is from Kenya. Our fresh vegetables are on the dinner plates in in British households. So we are a feature of everyday life in Britain. Thiini wa kigomano kiria gitanyitwo kwambĩrĩria tarĩki 20, President Uhuru Kenyatta hamwe na Prime Minister wa Ngeretha Boris Johnson ni matanyitwo kwaririria njĩra cia kugacirithia wonjoria wa kabũa karĩa kaumaga gũkũ bũrũri-inĩ na kuthii kwendio Ngeretha o ũndũ ũmwe na marĩhi ma mathomo marĩa mabetwo arutwo arĩa maumaga gũkũ bũrũri-inĩ kuthii kuthomera bũrũri-inĩ ũcio. At this we expect them to re-examine our relationship, see what areas there are to strengthen, and look forward to some agreements being reached on the areas that must be strengthened to ensure that our partnership is on the basis of a win-win. Ũndũ ũyũ ũkĩte rĩrĩ bũrũri wa Ngeretha wambĩte kũburũkia ndereti ya kwaririria kwĩyeberia ũrũmwe-inĩ wa mabũrũri ma Ngeretha iria yũĩkaine ta Brexit. Ngeribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.